na ciaringithagio rimwe macakayaini mukona ta gutari gukue kana crusade-ini rira guku kwanyu gwitagwo atia kigongo na guku kigongo riu koraga kuria magongona na macaka ringi maragikirwo no kwa mundu nja na riu koraga andu moe kumatia we utuko kona rukungu ruo poko kari gwatiriri gundu guku no gukue kweri ahuria ndara matendaga itheru biu mekiraga kigongona kiu mwaki taki masi horaga kwita nyimbo reke ngwira ikanyita mwaki twaranite gutwara andu cia riu ni cia rituhire cia riu ri nyimbo cia riu ni cia rituhire ta ndu kwetha kuina nyimbo cia Samiru ku macakaini acha itingibora rukungu ona cinginwo ona cia hutio cia tene niguonaga andu marahuka hĩndĩ ĩyo kũigua nyĩmbo icio cia tene katari icio ciũkaga wega mũno geithia mũndũ akambiricipa icio kĩũndũ kĩa mũthemba ũcio nyĩmbo cia tene ciarĩ na they had a unique way yacio by the way na imwe nitwakĩigua tũgakĩigua ona ini acio magĩcinĩte tio marĩa nĩ amwe macio yago kũu macakayaini akaigua rigiri akaroka studio Waligiri akaroka studio akabana na mukoi akamana ndeka wimbo Ruzia akaroka studio ukaigua mũndũ na gũkũ kwanyu gĩcagi-inĩ akiuga na rwĩmbo rũu rwarĩ rwakwa mũini ũcio akĩiya ukaigua mbara icio cia tene icio cia tene ciarĩ na mbara by the way nĩguo here and there tondu wakĩigua tondu riu wĩna kũrĩa kwanyu kĩgongona mũtirĩ na access ya studio koguo na ndũĩ ũrĩa nyĩmbo irekondagwo no nĩ kwarĩ na atungi hatari Usalama matungaga nyĩmbo icio rĩu gagĩcoka gũgĩtuĩka he mũini fulani nake ũkĩrĩ na access ya na gũkũ na nĩakĩrĩ na gũkũ athiĩ macakainĩ na ũrĩa rwambũra rũkũngũ rũu nĩ rwagira akera mũkũi rwimbo rũu no ũnyandĩkĩre thiĩ ndĩrute mũkaigua kwĩna mũini ũretwo Njai ũrarutire karwĩmbo kega mũno na kwĩna kũrĩa gĩcagi ũkaigua mũndũ wĩkondete akiuga rwĩmbo rũu nĩ rwakwa ndamwandĩkĩire nĩguo gwathiaga maithe but anyway asante sana nĩ gũtũcokia na kũu ũguo ngurumo icio cia tene tũgakĩigua nyĩmbo icio mwaki thank you very much ndũ wĩtagwo